Tiragia. Akideni. Akora na tia atriri. We mundu na wajiria atriri. Mundu na wajiria kundu guku gutiri na uru mujugu reciria. Actually tungeheria mundu andu itu megukena muno. Na mundu ndangituteithia na mundu na gutiri ndu angika ona twamweheria thutha wa wiki igiri akorwo riganire. Nitu maigaga. Riu tha ici no twikite thina uria munene na muigu uria munene biu. Kuo mangiona handu mekurira icungwa. Mandikena muno. Ukimuri atia? Ni utumire ruling ino ugarurania gitama mundu gutuika niki? Igoti riga na fati gukora minority. Meaning openye watu kate mfati gukora minority. What does that tell you? Kiwatho. Selection committee must go back again na guthura no reje leadership. Nwanyita? Okay, miririo ha. Okay, miririo hau. Na kibaru izo ngoreke ngwire udikorwo ngai acoketie mahoya ma andu ingi muno ni na hari tani wanda kundo mwe no ita no koguo menye ngona kurekeria ru siasa ya uri rathi ni mundu wothe utenda kuona na mundu wothe rutwaro na tamuhingisi urikane ni enda riri kweheria kugeria gwetha kura nduriri ni icinje tandu guku ni gwekiria te ni kuremire